Na hĩndĩ ciothe niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, ndoka nĩ ũndũ wa mũrata wakwa gwĩtwo Mike Rũa. Rũa nĩ tũyaine na mũndũ amenyaga arata ake hĩndĩ ĩrĩa na gathĩna, githĩ tiguo? Tũkĩte gũkwĩra Rũa pole, ona gũtuĩka Rũa mwarĩkane na Njoki nĩ ngũkwĩra Rũa nĩ ũra address Njoki, ũka haha tu straight. Gĩtoero ambai mũtige ngeithi rĩu, ũkai tu haha straight, ũkai tu haha. Ndĩrathikĩrĩirie Rũa akĩaria ona ũkarigwo kana nĩwe ũracakaya. Ngothi nĩ ũtũmakĩtie mũno nĩ ũrĩa ũhandũrĩte ũndũ ũyũ, no tũgakwĩra pole sana gĩka na tũkĩte gũkũnyitĩrĩra tũrĩ ta arata. Hĩndĩ ĩyo ndoka na ndoka na kanda ĩtagwo Maina wa Uwezo ĩ. Yes. Nĩ mũĩ? Ĩhĩ. Ĩ Maina wa Maina. Uwezo ũka Maina. Kathiĩ kũ Maina? Samueli kawathiĩ kũ? Kathiĩ mbũrũrũ Maina. Ah, nĩ hega, nĩ wega. Oka nĩ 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 tũkũmenya. hake. Thank you very much. Tũhũrĩre Njoroge kuma Inooro rũhĩ rwega. Ah, Ngai nĩ mwega. Tũgeithanie ũguo mũndũ wothe ũranyona. Ngai nĩ mwega. He ũcio ũngĩ high five. Yes, niĩ njĩtagwo MC Gĩtoero kuma gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ na Kameme TV. Na niĩ ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mũrata wakwa wĩtagwo Mike Rũa. Na ngwĩre Mike Rũa, haha noho tũgerete. Ona niĩ baba itũ andigire ngĩthiĩ form 2 na tũrĩ oho. Koguo Mike Rũa, ũthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria na Ngai akũhe ũmĩrĩru hamwe na famĩlĩ yanyu. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Tũhũrĩre Gĩtoero rũhĩ. Agĩire mbia nginya kĩraga open. Mũrĩega, njĩkai ũũ ngeithie ũguo na moko. Na njĩtagwo DJ Dibul gwa Kameme FM, na ndoka kũheana nginya pole cia Kameme na team yothe ya Kameme. Nĩ mũciamũkĩra? Na thank you so much, ndi gũkũ nĩ ũndũ wa gũsupport Rũa, na Rũa wĩyũmie biũ na twĩ hamwe nawe. Tiguo? Thank you. Asante. Tupigie DJ wetu makofi, DJ Dibul. Thank you. Bwana asifiwe. Njera igoko. Bwana asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. Father othe na family ya Rũa na arata othe ya Rũa, mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ngeithĩkai tu. Mũrĩega rĩngĩ? Niĩ njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ na ndoka kũmĩrĩria family ĩno ya mũthuri gwĩtwo Joseph Ndung'u wa Ngũgĩ. Rũa nĩ mũrata wakwa na nĩ tũrutĩte wĩra nake mĩaka mĩingĩ nginya rĩu no tũraruta wĩra, na ndarehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya ya nyũmba yakwa niĩ na Mbũrũ na ciana citũ, o ũndũ ũmwe na Gũkena FM. Ona gũtuĩka Jimmy akĩrĩ haha alinitangulia, okaga na niĩ ndakĩmuma thutha, na Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũhe thayũ. Nĩ wega Njoroge nĩ kũgweta ũrĩa Rũa athiĩte agĩcakayaga gĩkuũ kĩa baba wao, na ndĩramwĩrire hĩndĩ ĩngĩ o mũndũ acakayaga na njĩra yake, nĩ gũkorwo ũngĩ thĩinĩ wa kaũndũ ndũraga njigĩte ngoro-inĩ ka Rũa, na nĩ ndaugĩte rĩrĩa ngona mweke wa gũka kwao nĩ ngakauga. Mwathani. Bloggers, bloggers, camera. Ndaugĩte rĩrĩa ngoka kwao, tondũ wega nĩ kugĩra maũndũ mamwe kwa mũndũ. He hĩndĩ ĩmwe Rũa arwarire mũkũrũ wĩ hau na agĩkoma thibitarĩ, na akoma thibitarĩ nĩ twathire na Mheshimiwa Sabina kũmũrora, tũmakĩte mũno, tũtiamũkorire. Kũmaka kũrĩa twamakĩte rĩu tũgĩthira, tũgĩkĩũragia Rũa ekũ, na ndikuga nĩ thibitarĩ arĩkũ, tondũ okorwo kwarĩ thirĩ ndũrĩ warĩhwo. Tondũ Rũa nĩ akinyire handũ arĩ mũrwaru, tondũ nĩ mũtwe warĩ na thĩna, na akĩrwo nĩ agwĩkwo kamaina surgery. Rũa erwo nĩ agũthĩnjwo mũtwe, nĩ onire wega nĩ kũra thibitarĩ, na tũgĩkĩmwetha, tondũ twakĩrĩ ona njĩra ingĩ cia kũmwetha, tondũ ndũngĩamũnyitire nginya na thimũ. Na harĩa twamũkorire mũciĩ, tũkĩmũria, "Rũa, nĩ ũrethwo nginya thibitarĩ, nĩkĩ gĩtũmire ũre?" Atwĩrire, "Niĩ nyonire nĩ mekũnduta kamũkiha ka waganu hare." Na kamũkiha kau ithe tiko arĩaga. Rĩu ndiramenya tũgũcoka tũikare atĩa gũkũ, na rĩu kumania na hau nĩ ona niĩ mũtũrĩre wakwa wĩ hatĩka-inĩ, tondũ ihe icio nĩcio citũmire ciarie haha. No anga nĩ niĩ ithe ti ihe icio ciaririe haha na ciĩ gũkũ, na nĩo nĩo nginya maririe ũhoro wanyu. Maiga atĩ nginya Urenda kugarura mugunda wao. Riu nie ti nie. No anga ni nie. Nie ni ihĩĩ ciaku. Koguo nie angĩkorwo he haro ĩrahũrwo nie ũhũre ihĩĩ icio ciaku. Mũrĩega arata na family ya Mike Rũa. Na ndĩ mũgega. Ha marĩtwa ngwĩciria nĩ mũkĩnjũĩ, njĩtagwo Wandahuhu kana wa ng'ombe. Na nĩ mwakĩigua kamĩrĩ yakwa kiuma gũkũ nĩ wacio, na mũcene wao mũtigathikĩrĩrie tondũ maũndũ maingĩ matikoragwo me mama. Ciana icio ona maita maingĩ ndiendaga igĩũka handũ tondũ nĩ mwakĩigua nĩcio na nĩ mũkĩũĩ itiĩtagwo thoni. Sawa sawa, no nĩ ciana nyendete mũno, ũngĩgeria kũmahũra ona niĩ nĩtwarũa. No ũmũthĩ ndiũkĩte ndĩ waiki, njũkĩte na mũndũ ũgwĩtwo my dear wife, etagwo Warigia, na nake nĩoka na my dear auntie. Auntie onawe oka. No kugeithania, no kugeithania na kwĩra Mike Rũa pole sana my ndugu yangu, tuliazana kitambo twari mwana na rĩu anga nĩtũkũrire. Thank you so much. Warĩkia? Ndarĩkia. Mũno mũno. Ndũkĩarie tondũ, ndũkĩarie. Oh, kandĩraria mwaka. Aria. Ũmũthĩ ndirenda haro, ithe tiguo. Ithe mũtirona ũrĩa horerete. Ithe mũtinona ndiroka na nguo cia wĩra. Ũmũthĩ warie ugire ũkahorerete ũguo tondũ o ũndũ na ihinda rĩaguo nĩ ma. Ngeithiai ũguo cia rĩera-inĩ, cia rĩera-inĩ ũguo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ndaigua nginya mũtungatĩrie gũkũ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩtagwo igongona, na igongona rĩngĩthakara rĩ, ithe to Ngai. Ĩnyi hau nĩ hega. Njũkire gũkũ nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Rũa, nĩ mũrata wakwa mũno mũno, na kando no ũguo kĩũgĩkũyũ nĩ mama wa ciana ciakwa. Thĩ ti hega. Ũyũ nĩwe ũhoyagwo irua nĩ ihĩĩ ciakwa. Na ihĩĩ itiraire nyũmba ũmũthĩ cikinyire tene. Ciĩkũ? Nĩ mageithanĩtie? Rehei ndutu na gũkũ, mũnjĩre nũ mũheire rũtha. Rehei magũrũ na gũkũ. Kana ndĩmũhũrĩre mbere ya andũ. Ngĩona marũngarĩte o no merwo nĩ arũme. Mekĩrĩte mĩbuto. Ĩno maica nĩ macenjirie, ihĩĩ nĩ ciĩkagĩra mĩbuto rĩu. Mũtirehe indo icio cianyu gũkũ itaiganaine. Mami twĩ mathiko-inĩ. Koguo twĩ mathiko-inĩ twĩke atĩa? Ona ndiracokeria Ngai ngatho atĩ Rũa nĩ aronire kĩrĩa mbeca ithandũkũ, ona ndaigua etagio cia mĩcumarĩ. Nũ ũrakũheire ithandũkũ? Rũa nĩwe ndĩroria, ũretua mũgũrũki hau. Nũ ũrakũheire mbeca ithandũkũ? Mami tiga kũrumana. Ũkaina gũkũ. Cenji. Oi mũhunjia ndĩaragia ũguo. Nĩ ũmũthĩ rũgamai ũguo. Ũka haha. Ũmũthĩ nĩ ũnyihirie nda ya gũikara ta ĩrĩa ya kĩhoto. Ũka haha mũthee. Wakwa nĩ niĩ njugaga. Nĩ mwatuona? Tũkoragwo bamĩrĩ ya ihĩĩ inya. Ngai mami we ndũrĩ kĩhĩĩ. Niĩ ndirĩ kĩhĩĩ. Ona baba. Nĩ maũndũ marĩkũ maya? Tũkoragwo bamĩrĩ ya andũ ana, na niĩ gwakwa nĩ niĩ njugaga. Nĩ njĩkaga atĩa? Wenjagwo nderu. Bas. Gwitũ kũngĩũka mũici gĩthee kĩnjĩraga umara warigia nĩwe ũkoragwo na hinya ũcio. Na niĩ ngoragwo na ũrũme. Rĩu nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa ũrĩa mahuanaine, tũhunjagia mũno, ihĩĩ nĩ cikũhunjĩtie. Na ndamerire ũmũthĩ magĩe handabu, nĩguo? Nĩngũmerĩte ũmũthĩ mũgĩe handabu? Ũũ mũramwona ahuana ũguo, atumia a rika rĩa mĩaka ya Warigia, ũũ akoragwo mũici mũũru mũno. Ngai mami matiga kũrehe maũndũ ma Reke njuge nĩgetha ahithe Ti ma thimũ. mũciĩ macio. Nĩgetha mahithe thimũ, ithe tiguo? Ũũ nake rĩ, ũũ nake twaciarĩte na kanyũtũ, Ngai. ũũ twaciarĩte na kĩhoto, okorwo matikĩũĩ. Na ũguo mahuana, nĩ ndamwĩtĩra njũgũ, koguo aniko twauma haha, nĩ ũrahoywo rũtha na mararua marĩ atatũ. Ngai nginya ũ? Waombolezaji, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, munipungie mkono. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Njeri wa Zaire, nĩ niĩ producer wa andũ acio muona haha. Hĩndĩ ĩrĩa muona marĩ akenu na macainĩte mũkamenya nĩ hinya wa kairĩtu gaka. Mwathani arogocwo. Na nĩ thondekaga mbete cia ũhiki, ndiraga na mahiga ma goro. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Asante sana. Rĩu twakĩmuohora mũthiĩ mũ. Nĩ rĩ? Ũkaha kogi investor. Na ndiramenya rĩu nĩ megũbatara mũtiri no no tũgwetha gũkũ no tũgwetha gũkũ rĩu he ena aini. Nĩ ndĩramenya mũheshimiwa ndamuona haha na hena waheshimiwa angĩ maroka.